Good. Dada turekie na ngathĩti ya Business Daily nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrora message ya ũndũ ũmwe na ciũria iria andũ maratũria Mheshimiwa Wamatangi. Na Business Daily ĩraria ũhoro wa mawatho maranjirie kũhũthĩrwo Januari ĩno, maranjirie mweri ĩmwe. Mawatho mararehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo NHIF. NHIF nĩ tũmũtũmagĩra mbeca nĩgetha mũndũ agĩkinya nĩ egũthiĩ thibitarĩ agagĩkũhũthĩria mũrigo wa thibitarĩ na njĩra gũkũrĩhĩra. Nĩ tũneagwo kandi. Ũngĩthiĩ page 4 ni ukuona ati NHIF hena maundu maracenjirie. Ta riu turihaga ciringi 500 ngiri na 500 ugeterera mieri 2 nigetha kandi yaku yanjie kuruta wira. Riu the waiting period for new members cards to mature has been extended to 3 months. Nikugate woya kandi we member mweru umuthi nigetha machuwe ugwetera mieri 3 ungirwara gatagati-ini kau NHIF ndangĩkũrĩhĩra ndangĩgũteithia. Mutumia nake atumia itu tukiri nao angikorwo tha ici ni ohete nda na akorwo ni akugĩa mwana mweri uyu ungi no muthi niguo we waingira thĩinĩ wa andũ aya ugwetera mieri 6 ndoge kana mwana no akironda kambe guka mieri 6 nigetha kandi ino ya NHIF iguteithie. Ndu andũ ni maranegana andũ marauga atiriri handũ ahathi atia ningiona wongereri wa rĩrĩ wa mbeca ici ngiri 3 ciaguo nĩ kũrĩhwo nĩ andũ arĩa matarĩ andĩke nĩ thirikari. Angĩkorwo we nĩwe wĩandĩkĩte wĩ mũhũri wa biacara nĩ ũreka maũndũ marĩa mangĩ maku ma nanja ũtarĩ na formal employment waguo nĩ kũrĩha ciringi ngiri 3. Maũndũ mau merĩ ũngĩmarora kama kũringana na mũbango ũrĩa ũrarĩho rĩu wa Big Four agenda na ũhoro wa national health care nĩ maũndũ mau merĩ nĩ matigithũkana na ngwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wagĩrĩire nĩ kũrorwo mũno especially nĩ mũtongoria wa bũrũri kũringana na agenda yake ya Big Four agenda ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ũngĩrora thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ iria cihotete gũtua national health care na ũririkane ta bara ĩrĩa yarũirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obama akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake president wa USA nĩ kũhakikisha atĩ ikinya na guoko gwa thirikari harĩ ũhoro wa kũhakikisha atĩ health care nĩ yatuĩka equal kana nĩ igana na harĩ andũ othe erĩ. No nginyagia thirikari yo yenyewe ĩkorwo ĩkĩinvest to mbeca ona management tondu ũndũ watigirwo andũ tarĩ rĩu wonaga magĩthurwo macio na andũ arĩa angĩ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũngĩagĩra. Ũririkane kama NHIF nĩ kuo kũrarĩ na nĩo marathitangĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ anti corruption court mathiĩte kwĩ mũndũ ũmwe tawe makaiga atĩ nĩ marenda kũgũra system ya gũtaraga mathabu na kũrĩhagia andũ mbeca makamĩgũra mirioni 500 system ya software thutha wa gũkorwo atĩ no maramĩrĩhaga oro mweri mirioni 24. Mwanake ũrĩa wĩrĩga gũthitangwo warĩ headlines agũrĩte estate kũrĩa Thiriva nyũmba ĩmwe irũmanĩrĩire anga nyũmba 19 nĩ karani wa NHIF. Rĩu keyũria angĩkorwo thĩinĩ wa kũndũ kũu nĩkuo kũrathiĩ na mbere maũndũ macio rĩ marĩa matoĩkaine nĩ marĩkũ na koguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga hihi maybe ũhoro wa NHIF health care no nginyagia thirikari ikinya inena nene gũkera kũrekereria atĩ management ya parastatal yuge atĩ andũ aya nĩo megũthondeka ũhoro wĩgiĩ agenda. Ũndũ ũngĩ woka na watho ũcio nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrarĩha ũcoke wage kũrĩha kũ-default kwaga kũrĩha ũkũrĩha mbeca ingĩ ngiri 3 ũcoke weterere mweri mũgima ũtekũheo motungata wetagĩrĩra ucoke mwana aciarwo etere meri 3 nigetha agunike na kandi ya NHIF wa default kana waga kuriha wacererwo kuriha kahiana tarĩ gucokera wacokera rĩu ningĩ kuya kandi ĩngĩ njerũ ũrĩhe penalty ya mbeca iria mũndũ arĩhaga gũka kũingĩra rita na koguo national health care ũkoragwo wĩ wĩra wa thirikari nĩguo hĩndĩ ciothe ona wanengerwo management andũ ta NHIF no ikinya rĩa thirikari na mbeca iria ciralokĩtwo harĩ national budget harĩ andũ ta NHIF no nginya gĩkorwo nĩ mbeca kĩgĩna kĩiganĩte gũkorwo gĩkĩta maũndũ ma health care. Page 6 ndona handũ ũranegana we mwenyewe wĩkĩrĩtwo rũgano page 6 atĩ senator no horo wa Likoni Kakimbo kwa ndagĩka ta ĩmwe tu nĩ ũndũ wa mathato ndona he rũgano rwĩkĩrĩtwo rwaku rwakwa nĩ andũ mokĩte gũkũ bũrũri wa Kenya makaiga atĩ nĩ mekwenda gũthiĩ kũrĩa Likoni mathondeke nyamũ ĩtagwo cable car nĩ tũkari twa kũmbũkĩra rĩera-inĩ ukiuma mwena ũrĩa gagũkuana
na rurigi nginya mwena uria ungi riu kiria kiratuma 5.8 billion nikiona kiria gatumirwo nengeregana nao ni tondu ndiramoria inyue muroraga andu a Kenya haha oro muthenya na feri ici cianyu ati ona mutingihota kubanga andu ngari ciao maingire feri makiria haria mari agima ni ngari ciao tukaritwo rera-ini mwiga mukomba kurehe na feri irathii ciragwo oro muthenya ni gukura ona repair cia feri matiikaga mekuruta ku 5.8 billion cia gutwika kira makabanga mubango na mundu wira kuria njati ni kumarehera mbeca arute wira uyu ni mambe mathondeke wira uria mena guo tha ici ni mathondeke ici mena cio matanamba guthi kumbukiria andu rera-ini mamagerie na ni andu iria feri ndu makiruta wira iria ni mambe mahitukiria andu iria-ini me safe matanekira rurigi matanamba gwikira ndigi haya turekie na page 19 kurekia bio ni ndamaka kaira tucimbeca atia ahuria biacara guku Kenya mararehire iratu pairs cia iratu milioni 24 na ngiri magana kenda reke ndicite milioni 25 kwa mieri kenda mithiru mieri kenda ya mbere ya 2019 iratu iria ciarehirwo Kenya kuma nja ni iratu pair milioni 25 na ungigaira andu agima tondu twina population riu ya andu bilioni 47 milioni 47 milioni 47 ni ungikiuga ati hihi 40% ni andu agima na ukiuga riu koguo hari icio ni kindu hakuhi milioni 17 umagaire iratu icio ni ukuona hihi maybe mundu oikorwo na PM na umenye riu thungungu na itonga nyingi guku makomera pia tatu iratu riu ndu ria makia ni atiriri iratu ici turagira nja ya Kenya na demand ya iratu Kenya iguru muno tutingikorwo na kaganda kamwe gaitu kangithondekaga iratu guku kandike jeshi ino itu kandike ciana ici citu tutigae kugira iratu kuma nja ya bururi iratu pay mwemwe milioni 25 ungijokia hau Kamau ungijokia cira-ini ucio riu ri wanjokia cira uria nduraga njiraga hindi ciothe na ngucia ni kuririkana ona he clip yakwa yororagio guku muno makiria ngi challenge thirikari ni undu wa gutuika ati ithu twatwikirira import aria nene muno ni ithui tunyitagirira iganda cia andu na kuria nja tondu ni ithui tumaguragera indo iria mathondekaga ukona riu taru ungirora iratu iria ciumaga China ri ni iratu iriku icio na tumaga turatu twagwikirwo ni atumia tuhiana tu slippers tunyamu tungithondekerwo guku gwitu ona Kiambu na Ikuru na kundu kuria kungi na kiria kirendekana no ga support kanini muno hari industry umenye taru tarwa bata ino haha Limuru kuma hindi ria yambiriirio urore iturite stable ni undu wa management ya andu acio uguo ni kuga ati thoko ya iratu ikuo batengiagwire tene angikorwo makorwo mena gathoko kau kanini kandu anini especially mathukuru na ciana cia thukuru na maturaga wira-ini ri thirikari ingi invest hari gukuria industries cia counties na kundu kuria kungi mahakikisha ati ongoro ni ta thoko na iratu ni yagira tumenye ithuĩ letha itu kama uto ni wega kwiraga andu magoko makimenya letha itu tuwega yothe ikiragwo ma container ikahurwo buraci igatwarwo itari haya akethoma ndumiriri ciganona kwaja uhoro ucio ni warakaria andu muno uhoro wa NHIF na uhoro ucio wakuga ati no tugire indo kuma nja ya Kenya indo iria tungikorwo twinacio na Kediang'o yari uthaya arauga atiriri Senator Ndukuna tari president Olafil ni kwaga gwetaga mucemanio wa Jubilee nigetha makaragia na mugambo umwe na makaria mathina maria mari kiama-ini kiao thina wa Gikuyu ni Ngeithi maririkana uria maumirire ta thuraku uyu ni mundu gwitwo Gathoni kuma wa Hodora mundu ngina karauga ithu ni tonogetio ni thurano jetagwo Sara kuma Githongori ni bora ni mundu wetigirite Ngai ni oria ngethurira bora ni thure mundu wetigirite Ngai na kuri ngina wa maka muno ni kuigwa ati indo cia mutigire Njaga wa Karume ni kunyaririka iranyaririka mikawa ya kirorete kwendio ni tondu wa aramati guthi kuoya ngombo itaroneka ria ni mahikia muno especially horo cio wigi estate ya Njaga wa Karume ugi imagine muthuri ucio ni kuririkana ibuku riria andikite kama audio kana warithomire muno rugano ruria ambiriirie kwendia makara riu nginya haria akinyite na acio ni magire ukorwo mekionereria kia mbeu njithi ati uria mundu angirugama na ukorwo wina mibango miega na ndagika ya muthio ugatuika mundu ukuhota guteithia nginya bururi mugima na Njaga wa Karume tondu ni ndambire kumenya estate ciake na maundu make ma wira ndimona ke munini na kuria Molo na kundu kuria kungi na Waruvaga kundu andikaga imwana nyingi muno na atumia migunda-ini yake kuu na mukawa ni ukuririkana ni akiri na mukawa kuu ni gucoka gutuika ati hindi iria athenga no cio ni undu umwe wa kiha muno tondu ni ndi mu biashara kama uguo na gutuika ndikire mutongoria muthure maundu mau ni manjikiraga kiha muno ngeyuria atiriri especially
andũ arĩa watiga thĩinĩ wa family yaku nĩkĩ kĩgiragia tukorwo tuki-invest mũno makĩria harĩ gĩthomo kĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa family yaku nĩgetha ũkorwo wĩna andũ mangĩhota kuoerera wĩra witũ warĩkia kwehera na ithuĩ na ciana citũ nao rĩ magakoragwo makĩmenya ti atĩ gũkoragwo ũrũthĩrĩirie mũthee waku atĩ wetereire hĩndĩ ĩrĩa akagũa nĩgetha agwa gũtuĩka atĩ indo hĩndĩ wanjia gwĩkĩra mũhuko ũgĩthiaga kũrĩa na andũ aya metagwo ma-trustee ndĩkĩrĩkie na gũkiuga ũguo makorwo makĩmenya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo ukihokera trust acio ukamandikira marua na ukaheana authority makamanage indo icio ri ni kumehoka na njira ya mwanya muno makiria magire gukorwo mari andu marehokeka nigetha kioneki na wira wa mundu ta Njenga wa Karume ndukae kurira thi kiha muno makiria in fact ni ngiuga wona tuigwo niguo guguthi na mbere twagire ni kurania kana no tugie na mucemanio especially ithuĩ atongoria arĩa me thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ Njenga wa Karume nĩ wa Kiambu nĩgetha tũrie andũ acio tũrĩ hamwe no tũmete mũcemanio tũmorie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩna wĩha nĩkĩ kĩragiria kũgĩe na ũndũ tondũ ona jirani yaku no aigue mũkayo gwaku orie nĩkĩ kĩratũma kũgwo mbu ũyũ nĩ ũndũ tũngĩenda kinya kũ discuss tũngĩguo nĩ gũkũrathiĩ na mbere tũmenye nĩkĩ gĩtũmi na ũreke gwete kau ha mbere kũgweta tũtikari Uhuru hiyo ũrafail nĩ kwaga gwĩta mũcemanio wa Jubilee condition imwe ya guthurwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kama ũngĩenda guthurwo mwĩ mũmbunge kana MCA kana senator kana governor no nginyagia ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 koguo nĩ kuga mũndũ mũgima ndũrĩ mwana gũtirĩ mũndũ thurĩtwo atĩ wa gũka gweterera atĩ kũigĩrwo irio metha-inĩ na heo na gĩciko mũndũ wothe wikarĩire gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ mũgima ũkĩra andũ aku nĩgetha makũhe kura ũrathiĩ kũmahoya kura ũkĩmeraga wĩna kĩoneki kana cioneki icio cithiaga kũ mũndũ athurwo ũgatuĩka atĩ twathiĩ kũrĩa rĩu gũtuĩka atĩ andũ akuohagĩrĩrwo ta ihaha ya kũgucagio ta nĩ mahĩtia mũno makĩria tondũ hau tondũ twĩna ihinda rĩngĩ tũgũcoka rĩa ndereti nĩ ngũkũhe ihinda rĩu warie reke tũkinyie ndeto hau ithaa rĩthiĩte gũthiĩ na ndeto ya mũndũ kwĩhokeka kana mũndũ na mĩtugo yake nĩ tũkũmĩarĩrĩria na Reverend Edward Muchoki ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ twambe twĩkĩrie oro hanini ngĩcokereria nĩ ngũgũthomera mohoro na ho nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora mawoni manyu ũndũ ũmwe na ciũria iria mũratũma gũkũ studio ithaa-inĩ rĩrĩ twĩna seneta wa Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi.